Itura-inĩ rĩa Mutomo Gatũndũ ya mũhuro mũciĩ kwa George Kĩngati nĩguo tũracemania na maabitha aya arĩa marĩ ũtungata-inĩ wa jeshi cia rĩera-inĩ hĩndĩ ya igeria rĩa maabitha amwe rũhonge-inĩ rũu kũgeria kũgarũra thirikari ya president wa kerĩ Daniel Arap Moi rĩrĩa rĩathatire. Aingĩ makiuga matiũĩ kwarĩ na mĩbango ta ĩyo no harĩa mũndũ ekorire. 1982 ndarĩ kuo kambĩ na Saturday utuko thaa 5:30 niguo kĩng'ora kĩa Erid kĩaririre na ta mũtugo kĩng'ora kĩu kiuga nĩ tũratakwo nĩ bũrũri wa kuma na nja na tũgĩgĩka ũrĩa kwagĩrĩire andũ magĩthiĩ marĩ makĩoya mĩcinga na andũ magĩambĩrĩria kũ-deploy nĩ arĩa makorire kuo arĩa mekĩrĩte ranks arĩa tũtoĩ. Nĩ twagĩcokire ithuĩ tũkĩrealize na tũkĩmenya atĩ nĩ thirikari iragarũrwo na tiri andũ twaikarĩte thĩ ithuĩ tũkabanga nĩ thirikari tũragarũra kana tũkagarũra thirikari. Thutha wa maabitha aya aregenyũki kũhingũrĩra kĩng'ora kĩa ũgwati ũtukũ mateng'erire thito-inĩ cia mĩcinga na cia nguo magĩkĩra nguo cia mindira cia ũnene wa igũrũ na kũrĩa manjirie kũhe arĩa makinyire thutha mawatho ma ũrĩa magwĩka. Rĩu ndokĩra nĩguo ndonire thigari iria ingĩ igĩthiĩ amarĩ na niĩ ngĩgĩthiĩ ndathiĩ rĩ ndiagĩkorire mũcinga nĩ moete mĩcinga yothe na rĩu tondũ ndirekũmenya ũrĩa gwathiaga na mbere rĩ ngĩthiĩ Sergeant's Mess ndĩreka nĩnguona mũndũ ũkũnjĩra ũrĩa gwathiaga na mbere kĩndũ thaa 4 nĩguo ndaiguire renda ndimambo atangatha akiuga kũrĩ andũ mekũgarũra thirikari na nĩ manyitwo na thirikari nĩ yacoka moko-inĩ ma Daniel Arap Moi. Nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi. Thutha ũcio itanya rĩa maabitha acio nĩ rĩathararirio na maabitha a rũhonge ruothe rwa jeshi cia rĩera-inĩ magĩikio ngono arĩ hamwe na Captain Joseph Kĩnyanjui ũrĩa warĩ gwake mũciĩ Kilimani na bamĩrĩ yake na kũrĩa matwarirwo njera-inĩ cia Kamĩtĩ na Naivasha na gũtũngio mĩnyamaro ĩtarĩ gĩthimi. Ndakorire andũ angĩ kuo fellow officers a Air Force angĩ twakĩrĩ nao na angĩ tũĩ na arĩa ndakĩũĩ tondũ niĩ ndoya ona army officers aingĩ nĩ tuoyaine. Maugĩte aingĩ nĩ makuĩrĩire njera-inĩ nĩ mĩnyamaro na arĩa angĩ makĩgwa mũtego-inĩ wa kwĩrwo metĩkĩre mahĩtia matarĩ mao nĩ mekũrekererio. Tondũ andũ acio matwĩka interrogation mendaga twĩtĩkĩre mahĩtia atĩ nĩ twarĩ involved no tũkĩrega rĩu warega rĩ nĩguo mũndũ aikagio cero ĩna maĩ. Thutha wa kũrekererio nĩ mambĩkire cira wa gũthitanga thirikari nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto ciao na thutha wa igoti gwathana marĩhwo kũrĩ tarĩki 15 mweri wa kana mwaka wa 2016 kĩhoto kĩao gĩtigana gũthingatwo. Gũgĩtuĩka tũrĩhwo mbeca twaingatĩirwo burĩ tũrĩhwo mbeca unpaid salaries kuma 1982 nginya rĩrĩa mũndũ angĩathire formal retire ucokio arĩhwo icio ucokio arĩhwo interest ya mbeca icio ucokio arĩhwo icio ucokio arĩhwo pension kuma hĩndĩ ĩyo ciciro ũcio watuirwo ũrĩhagwo pension nginya matiarũgamĩire hau na magĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ cia bunge na senate cia ũrangĩri wa mbirarũ na kũrĩa onacio ciathire mũnene wa watho na minista wa kĩgĩna marĩhwo ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra nginyagia ũmũthĩ ona thengia ya watho wa igoti. Kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩ gĩtũmĩte thirikari gũthiĩ na mbere na kũnyarara itua rĩa igoti. Finally court of appeal nĩoigire tũtiarĩ na mahĩtia na judgment ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ jaji ũcio wa mbere it is correct na implementwo. Thirikari nĩ yakĩrĩgire gũtũrĩha na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twarĩhwo na tũtiakĩrĩ na mahĩtia na tũtiũĩ ũhoro ũcio koguo tũkũhoya thirikari na tũkahoya mũnene wa bũrũri His Excellency Dr. William Samoei Ruto atũiguĩre tha tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩrekereirio tũtirĩ twatuĩka andũ a gwĩka waganu kana kũnyitwo handũ kana tũgĩkorwo twĩ involved in crime at all. Tũkoretwo twĩ raia wema no kĩhoto gitũ tũtirĩ twakĩona. Mwĩhoko wa maabitha aya arĩa makorirwo magĩtungatĩra bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa jeshi nĩ atĩ thirikari nĩ gũthingata kĩhoto kĩao ta ũrĩa igoti rĩrĩkĩtie gwathana. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.